Kinyitandira nawe tariki ni 17 muthenya ni wa gatatu kana wa Wednesday twakiroka gukunegera tutirithanie nawe kinyera shiri handa thanya shero shi no turatirithia mwaka uyu mweru wa 2024 we mwena uriku uranyitania na ibio we ha karibu sana na no tuko tukiania na kinyera shiri handa thanya no breda ya geto Agneston Sizi mwari wange thina wabu ikuma kuri account ya Kiambu huyu ka gukimatha na gugitheremia taranda na gitanga giki kia kuri Muranga ndakwire murimi mwenda yure yake ikombe na indo ne kore mithanio ndakwira no rathiite wega githemba tutwaranite tigo thukira handu gatagati mako ni rathi wega muno ni rathi wega ndakwire Muranga ndioi niguo uko kuhana no riu ni murenda gubacia gabacie hapo mageithie gabacie ne hindu gukwagira makara maina kihumo mucara wa bari ya mutaimeri mawatha ndio monginake maina ne awa kuma kuri account ya itanga kuri kwa Dingolishi kuri account ya Muranga thie haria kiharu haria mukuru wanyagathaga kuri gaturi wothe wajeri ukuri nonywe na tukoinire okorwe ndaguthuthirwo kuri ari imwe MC mwega igiri muno ai netaga karumo wetaga ndo saitani kahora tekwaye ni rarbo muno kibara haya akaheka undu anjira na ndanyita ndarikia twarikia kwaria nirio ndacanuka ni anuma no heki undu werwo yes na muruno ukiania na ithio kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa Xnet Kameme TV Kenya thini wa Facebook yakwa ni maina kihumo yakwa ni Agneston Sizi horo tugikiaraniria tukimenye ukiri mwena uriku atana kimanegeria sekeri ri he muthuria ndo twabira mugeni ahijiri atiriri ati ngenia twirire tuciarane na tuihurie thi no ndakwirire ndagwathirio kugia ciana cigana koguo we hau niwe wifa hau ni mundu wifa ono gite Kameme uihuritie thi tondu haba hujaza kibaba atirire tukiatia ciana tuihurie no ndakwirire ciana ugia 10 koguo niwe kuwetwire matua yes ndia tuheaga wiathi wa gutua matua tutanda tunatia ndio waikora wendo hoti wa tutanda it's fine aikora na hoti wa ni wa tutanda tu o hot modu athima gona hoti na kile no toka asa toga tugani matigari mara toga wewe no hoti uri tetero tohorie ne kurigana na haria kiambiriria no ndwerirwo ni cigana so it's okay koguo ona iria ina no ni mathafu mahuthu ri ciuke ngai ri kiambiri kiu gatiriri eri ni ega gukira umwe koguo twambe tuhere kamwe asa eri ni yawe handu mwathani ni ekirie muno horo wigie adweri koguo ni father mother kuma wigire no na guthina na kagoya 2 or 3 oh no exactly to his mother and father no as bothing la kengwire tine uru muno kuhurithia kana he ukarigo itu kana we totia me ati manoga ni ndagire sister kana brother niki akikiaga niki no na kuguri no ega ona imuroreri ni turu igaigihia ikidogo ni maita mere atirisi kamwe ona akondo guthie muno guthatwiri ungihota tigo hota ndo gatiri aikondo higiro ni ndagitari ri niki kiraga mathara itaguthare mama ebia sikia ni kuhe ni guikagia muho wakwa sino tekira horocio mukondo tondu twe ni ukiraga andu matwariro ni cigana uwo mundu atinde ukuyuria waya warongiri kana mundu atinde kwira hika nake ne ciarire wewe ndari endeleza tutule na tukwamena kamwe eri ni ega for endelea ona kuma creation ile kuma kiambiria uti mundu uri acera kamwe no uti mundu ari kamwe thini wakire kanisa ona aria maimitwo kamwe hindi ya mahingũrirwo mathire guthie
niguo Tena thendi. Sekeri. Oya. Ciringi 300, ciringi 100 na ciringi 10,000 citabona thi haria thiini wa M-Pesa paybill ni 137171 demwe urandika K no gekira ciringi ciaku 99 no uri urageria maita maingi niguo urongerera mieke yaku ya gukorwo gikihotanira ni 137171 account name demwe ni K na ciringi ni 99 nawe na wihotanire 100 300 kana ciringi 10,000 itabona thi ahotani ni acho Ana na bona thi oikaga atia oikagerio ndimo ini okaigwa rako igwa kapa kiwe gwa rugari kanini no kani haria wa ndikire muhonu ona ndikiwe ndimuriu nie na gwetha gwitia kiria kahua kahio make sense watene ni arokoro riu ndira kodi kwa Sir Jackson kamata kahua kamata okay ukiuga ni nie tukiona ni muriu ni tukiuga ni nie we ngire rokeire ri gai amethini wa mutambo tiarani oyo akire kuoyo munyire wa waya ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu tukageithika muno munyire Shirwa Uhuru Market. Good morning. Geithia my mom akiwa Nyandarua County na dad akiwa Limuru na Agnes Nonsizi. Nimesalimika sana. Yeah. Shiro kubwa Siza. Good morning Professor Andrew Girl. Good morning. Thabo ine Shiro. Yeah. Ni ahoro se mukode. Never watching you very well. Henda de muri yandikira na gwese nino ya how many you can nikiria. It's what Shiro mere kagie. Niguo tumenye murugamo waku. Tumenye tono ginya njiri Nonsizi yoru. Ni urafatarania. Gikonyo ni asoka. Waza kwa Kayore. Niraira kumona. Sababu I think sababu ya hii maneno ya ndege iragigirio guthie. Ni athi ya Tanzania muno. Morning Maina Kiumuna and she's tuning and watching Kameme TV from Kayole, at least more than one Sharod in your backup. Backup ya? Backup friend. Yeah. No ne amenya ne kwirigiria. Good morning. Ariga theka emitabo ine muno makiria kana uthika watching Eric Batika. Good morning Professor Getheria Dr. Nonsizi. Ariga Naivasha twe sete. Oyo Siro arehe. Siro agwa na mitheko. Imagine magai ne mitheko ma. Siro agwa mitheko. Siro netuigana. Aya leto gatherera Christopher Mwagige morning Professor I support you. What do you support? Daktari kazi kwako 2024. Daktari ni wengi. Wewe ndio daktari hapa. George Zwabiri kika pamoja sana na John Tesuzi boy ekino ndio heane sare wagi wawe Daniel Kovini wa mtapo Daniel Mogega good morning Agnes and Maina tuned in from Doha Katale watoto wote wa Murema Primary on Mirema Primary Kasarani waamshe wakasome without forgetting my son Alex soma dokireki kijana soma kawe karibu kau gura nie tariki mmenekane kauga abomore atoniga shiga Dr. Good morning Nonsizi hame muno kikuigeithia Professor Mine na geithia Esther Castro na Grace Kana Ivasha na karogo waka gwa Thita Biwagi akaja na mundu gwito Charity Jerry Maua na muthoni wa Jiko na mundu gwito Shosho watu wana Shiro Uhuru wa Market gakimuno ringi na Beth wa Gacarage ekuria kiganjo Thika na Shiri wa Kamura na Eric Batika na Ivasha yes so thori gatiriri ati muhiana wega thank you kwa sabasaba well represented asante Esther Mwagega morning andu magena muthenya murathime na ni ngaiga ndiramuona hau wa munyiri wa etwe ku thank you muno makiria mureka wega asante tugetirithania uguo ri mundu amona igwa urugari ri na heho ru tanikio na no cija igwa urugari ndambia ku igwa urugari ri ndu mwethia gatoka wane gakinya nikio wana kahwa gakinya watene ni oka ganuka very nice riuri Mr. Rakire goko Mr. Mbugwa kwa so menyera last week adugithirie cia guitanga umuthi no nginya ari hefa akurugi adugithirie cia guitanga akwa kangui muni uragi ba atonda mihakire igicunaga leo kahalia kuhoya buhera ndeka gari gukara mwaka mweru niguo na ni ndahire turatithania nake tondi igumagira nake mundu muthomu nginya ni mwandiki wa mafuku we nginya guthie maburi mana aruraga athiaga thahakire nginya China na arathi nginya Russia manakera ina Putin hakwa imagine turaiwonaga andu hau
Riu ane ndo matamakagio atia ngade haho anda ni hahingo. Maingirwo roko icio ni ndu. Anyway, mbere tutigukira tharira. Kana tuguthi magathi Wambugu arenda atia? Wambugu ni turatharira. Kijana ya Nakuru arenda atia? Na mwaka uyu nake eke kaundu. Horo-ini wigie turamisi guthie gucera na igutura tumaganitie andu aingi turatherera kana tuike ngathi kaniga tutiture tumaga Jackson tumaganitie andu aria angi imagine atha ira tuceria Kete saithie kira mundu wena mundu ni oikaine ngati cithoro hata kora honi riu wewe kata saira mundu exactly no mungirugamania haha na Jackson urakimenya ni utarira mundu turatherera Wambugu tupendete muno cio ni director witu tukiume hau turatherera coke tũre ngathĩti kabisa niguo Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria na twoka riu haha na mundu gwitwa Ng'ambo gwa tukorwo tukiunanira njong'wa tumurike maria mekirirwo ritu ngatheti-ini citu thiini wa ikerekaria njuki muhungairwa na ndirona kwina maundu maingi muno makiria matari mararingithio na gacokia ngatho muno makiria ni gukorwo twi nawe umuthi nyambe ngonyitio geni ndakena muno ona ni gukuona na happy new year. Thank you, happy new year too. Ukoretwo atia? Ukoretwo ndi mwega. Nome turigaine naye mwaka mukuru. Ndi mane kio ndakora happy new year. Na nä njå ra gwathire pole thank you na Ngai nä mwega niguo na ngwĩra nĩ ndirĩ na ũru na ndacoka
ndakwĩragwo mwĩro wa ngoro rĩ ndũkinyaga rĩu ndaĩrĩte rĩu mwaka mwerũ ngũthiĩ nginyĩte manene mũnene arakĩnjĩra atĩrĩrĩ tiga mĩaki amba ũcoke show ndikĩrĩ haha nakwĩragwo mũthomi mũgĩ aikagia ritho kabere rĩu mũnene akĩnjĩra atĩrĩrĩ tiga gũthiĩ ũthiĩte tũrĩ o nawe tũkũrutania wĩra koguo rĩu twĩ hamwe nĩ wega ũndũ ũcio nĩ wangenia nĩ tondũ ndirendaga kũigua ũrĩa ũngĩndiga ũngĩ ũyũ rĩ nĩ tũraũbatara mũno tũtiratigana andũ nĩ wega kũrĩa na mũciĩ yothe nĩ ega ona reke nyambe ngeithie my brother etagwo Eliud Thuo aikaraga Pĩrĩra no thaa ici erwaka nĩ arokire gũcera na my sister wĩtagwo Helen Maryland kũrĩa kwa Dora nĩ arokire ndĩna ndore hamwe wenda kũhe ndĩraheire ndore kangie cwĩno araheire ĩmwe ya kwĩririkanagia na my sister etagwo Helen Kabura kana Kerũ aikaraga mwena wa nake arĩ hau Kiambu hakuhĩ mandĩri ũmũthĩ tondũ rĩu twagĩthiĩte ũkĩmũkũngũĩra na gĩkũmwĩra karibu ndangĩgeithia mũtumia wakwa etagwo Mũthoni mwena wa Mũcatha na nĩ njũĩ to kwa mami nĩ arathikĩrĩria mami ena ikuru nake ndĩrenda kũmũgeithia aithĩkĩra mwaka mwerũ na he mũthuri ũranjĩire kũgeithia na rĩtwa rĩake nĩ rĩrandiga ndore thimũ-inĩ rora hatirĩ na thĩna ũru nĩ makũhũrĩre aca matirahũra etagwo atĩrĩrĩ mũthuri ũcio etagwo Mũthĩga wa Karũgũ akoragwo harĩa Ngara atwĩre nĩ atwĩroragĩra mũno na aranjĩra nĩ akũĩ ndĩrakĩmwĩra nĩ ndĩrĩ gũtwara ho twacemanirie kiumia gĩkĩ tũmenye ũrĩa gĩkaga na wega na nĩ ngeithie Mũthoni ũkĩmũgeithia waku kana wakwa ndaigua marĩtwa nĩ manjitana rĩu nakiuga atĩrĩrĩ o hau agithĩria waku agithĩkĩrie ro hau na ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa actually last week nĩ twakwagire mũno na nĩ weka wega nĩ gũka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ Paul nĩ kwaga gũka nĩ wega mũno makĩria reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ nĩ tondũ na maũndũ maingĩ mũno makĩria haha ũguo ma mwaka mwerũ actually mwaka ũyũ ũrokire na ndeto mũno na nditi na kaiciringi no ĩra rĩu twĩ 160 imagine na ndĩronire mbaũ 200 kĩbaundi haya ithuĩ tũrĩ a Ngai gũkura rĩu akorwo wĩna andũ anyu merandanire mere magũikia kanyamũ tondũ matingĩkĩigua ruo magũtũmĩra paundi ta 10 matingĩigua ruo no nayo kamenya icio nĩ ngiri cigana ũna no kwa mũndũ anjĩndore na kuruga atĩ nĩ nyendete mũno Sabeki githĩ tio gĩka kaũndũ itirĩ ruo cia bagĩtũma ci 10 haya tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha nginya tũmbũke haha nĩimba nakuo kwĩ mbu no reke twambe tũrore mũturi haha nĩ tondũ ndeto yake nĩyo ĩkĩrĩirwo ritũ na njĩra ndaya nĩ tondũ kũrerwo mũturi in line of fire as Ruto fight judges nĩ tondũ ũyũ ndakĩrĩ Attorney General Attorney General no ũtaraga thirikari nĩwe mũtari wa mũnene wa thirikari na thirikari ĩtanathiĩ igoti-inĩ nĩ mambaga gũthiĩ kũmũhoya kĩrĩra ũngĩthitanga thirikari ĩtanathiĩ gũcokia mateta nĩ mambaga gũthiĩ kũmũhoya kĩrĩra rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ikaraga thĩinĩ wa kamĩtĩ ya JSC rĩu kũrorania atĩrĩrĩ hihi me hamwe nĩ manyitanire na mũndũ gwĩtwo Kameme na kũrĩa andũ mambĩrĩirie kũmũikĩria mahiga me thirikari-inĩ nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa ĩrĩga kwario nĩ etagwo atĩa Martha Koome president wa igoti na ũyũ wamwĩta AG atĩ nĩ wambaga kũũrio nginya ciũria nĩgetha matare rĩ arũgamĩte mwena ũrĩkũ no ambe amenya atĩrĩrĩ hena haro nene mũno mũturi arahũrwo nĩ andũ a department yake na nĩ andũ a thirikari-inĩ atĩ ahana maihũria ndua rĩu nĩ arahũrwo haro nene mũno tondũ nginya kũrĩ andũ maraiga mahota kweherio maramũria kĩ rĩu although nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo security of tenure no andũ nĩ maragerio makerwo ehereraga turwa he andũ aragĩkerwo atĩrĩrĩ wĩbange na tondũ nĩ ikaraga kamĩtĩ ĩno ya JSC ĩtagwo Judicial Service Commission nĩ matamanagia maita maingĩ na Martha Koome na tondũ mwena wa executive rĩ
na no urugameire thirikari mwena wa ruhonge rwa executive thiini wa magoti ri riu andu no maka morie ciuria morie iwe wi mwena uriku wi Njagathai kana wi Nyamaini riu kiuria kiria kirorio ni gathiti umuthi na horo cio no mwega no uririkane uguo ndakwira hena andu aingi muno maramuhura na ungirora thiku ici ndacokete kwaria muno asa tondu nathia kwandikana akerwo ni andu a Public Service Commission ndungiandikana agathi kubutana akerwo ndungibutana na muthenya ungi ni uraiguire akirwo ona muhuri wa thirikari imagine ati ni agutunywo ayo ati ni agutunywo roririo wiha muhuri ucio ati atunywo unengerwo mundu gwitwo Koskei ni maikarage naguo State House riu niketha menda kuhitukio undu no muhuri marihuraga hau tutagitikira hau tondu uga riu ndiendaga kumira hau no nyumire no uria wathaugite wakiri wa thirikari wagiriirwo gwikara na muhuri ucio riu mutingiuga ati mwe State House ni murikaraga naguo hau ona mutoritie mundu mukauhura ati mwatheka mukomurete kaunyitithio uguo kahaja ugane wahurire hau atiagiriire au ti hego na hanini nikio ndakwire na haronyi nyingi arahurwo kai tamaka muturi andangi menyeka ati uyu thini wa thirikari wengiri ari namba 3 thini na gaturwa anu ari speaker ni hey na kai ndungiuga ni aragia ari namba 3 na iguo gituro gigira kinene na iguo hindi yo twamumenyire ari na murugamo na hindi no ageragia no ni ageragia ni aragia we no thirikari no yoka tondu thirikari no ikoragwo ya coalition andu matimenyaga wega ni ya coalition iri kiama giake kingira kia DP ri ni erirwo giturwa giki kia Attorney General tondu riu gite kia DP ni giathite na rigathi ndaigua mukiaria horo ari gathi haha na gite kiu kia speaker ni kiahetwo andu a Western riu kiria giatigarite no giki riu haha kai guku ri guku hana riri nä rera ä kunda ngutume kana ä ate kunda ngutume tondå rä u haha rä ona tiarie aria no mbara athiä atä nä rega kå advice thirikari advice thirikari arega gwä ka atä no thä na no rä u gä tä kia Attorney General nä kä anyirirwo hinya må no tene biå hä ndä ya Moi na hä ndä ya Kenyatta wa mbere rä gä tä kia Attorney General nä kä arä na hinya tondu to gutara ataraga thirikari ona ni angiarugamirie cira wi igoti-ini he kindu gietagwo nolle prosecute ati no twara igoti-ini na Attorney General yuge wira cira ucio nduguthi na mbere no riu thiku ici erirwo we wi mutari kuma katiba ya 2010 yoka mandaraka maria mari na Attorney General ni manyihanyihirio riu gugituika we no kugutara ri gutaraga uria gwika na information iyo ri ni haku wi president kana wi deputy president na riu tondu riu president ni mararua na chief justice nironia makigucania muno wiki cigiri thiru ri na muturi niwe urugameire thirikari ya executive kiama-ini kia judiciary ri no muhaka andu makenda kumenya murugamo waku wiha ya sure turerwo atiriri gatheti ino roiga atiriri ati muturi atuika frustrated ko ni ta kwagirwo gitio niguo kwagirwo kiene ukone gatawika mundu ikarite ro hau ati ona ginya bill imweri itikoretwo ikihituka thiini wa office yake ni ma ati ni ndeto araigua ta ithui niguo no ni agirwo no gukorwo akirwo no niguo ndakwira office yo yake ri ona andu aria merungu rwake ni marathi makamuthiuruka makahana ta meguthi kwi munene wao matekwariria muturi riu muturi acoka gukora haija biro ni thire bunge icungwa ni athire kubithoma ati riri kwino ya saino no rikane atiriri ona Attorney General ni ikaraga thiini wa kiama kiria getagwo cabinet koguo ni agirwo gukorwo umenyo-ini maundu mothe ma watho wa thirikari magikwo ni agirwo gukorwo no umenyo no riu mutingiuga ati inyuĩ ni mwathondeka watho ni mwenda kurehe proposal ni mwamitwara bunge na mutiramwira ure nä twä rwo harä a akä rä wega nake yarie tumenye kana ärå-inä o tå guo iga kana nä Njagatha na murugamo wake wiha murugamo wake tondu nä å ndå wa haro ä no ĩkoretwo nĩkuo gatagatĩ wa thirikari na magoti rĩ na ũyũ nĩwe mũtari mũnene wa thirikari rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ tigai haro ĩno nĩyo njĩra mũndũ arutĩra wake haya rĩu rĩ nĩ tondũ wa mbara ĩno rĩ tũthiĩ harĩa karatathi ka namba mũgwanja harĩa rũgongo nĩho ndĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩu nĩ aregana na ikinya rĩa Chief Justice Martha Koome rĩa kwendekithia magĩe na mĩario na President William Ruto
akiaria muthenya wa ira akiaria supporters yake arugire atiriri niki muraraniria na mundu gwitwo president no thirikari honge ici ithatu na honge icio ciake ni kuruta wira nigetha iteithie muingi andu aya tondu makoretwo mena haro itahana haro ri angĩkorwo nĩ maranogire nĩ kũrũa ri maiga rĩu ri hatirĩ bata wa kũhuhania mũingĩ-inĩ nĩ tũthiĩ keheri twaranĩrie nĩ magĩrĩirwo nĩ kwaranĩria no ti mathĩ ũrĩa makũgonya kĩhoto aca nĩgetha mauge atĩrĩrĩ we wathurirwo nĩ mũingĩ we ũhetwo wĩra ũyũ nĩ katiba tũngĩrutania wĩra atĩa tũteithie andũ a Kenya no korwo kwĩna ungumania rĩ tũngĩrũa atĩa na ungumania na Martha Koome nĩaraugire wega araugire atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩna ũhoro ũhutanĩtie na jaji o wothe nĩ atũrehere nĩgetha okorwo hena cira rĩ tũmũcirithie okorwo hena wĩira rĩ tũmũinũkie Raila aretigĩra rĩrĩ aroiga atĩrĩrĩ ati our MPs have been hijacked by the president. That's correct. Rĩu nĩ aretigĩra rĩu Kameme maikara thĩ na president bahota kũ hijackwo independence ya honge icio ithatũ ndakwĩra ũhoro wacio rĩ ona katiba nĩ yugĩte o rũhonge nĩ independent o andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra kũringana na ũrĩa watho wao ugĩte no rĩu ndũngiuga rĩu niĩ ũrĩa nderwo noguo ndĩrĩkaga nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ haha nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra mũingĩ na ingĩrwo njĩke ũndũ ũtarĩ kuo ũtarĩ mwega kana hĩtũkie watho ũtarĩ mwega nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrega noguo watho ugĩte na nĩ watho ugĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũinũkio angĩkorwo nĩararuta wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire haya reke tũcoke rĩu ikinya rĩmwe thutha nĩgetha tũmũrĩke ici gĩkaratathi-inĩ ka namba 6 no tutanakinyaga 6 makĩria kana kairia mũndũ gwĩtwo Mbũgũ haha aguũrĩtie nyambe ngũririkanie ndĩna mbeca ndĩna ciringi 300 100 10,000 kũrĩ andũ matiganĩte cia bonathi ũrĩa ũrabatara gwĩka no kwa thimũ yaku thiĩ harĩa M-Pesa paybill number nĩ 137171 account name wandĩke Ndemwakei wikire 99 nigetha wihotanire ciringi 300,000 kana bonathi ya 10,000 nĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa paybill 137171 account nĩ mwandĩka Ndemwakei 99 na hatarĩ nganja nĩ ũkũrũ na kanyaga kwĩhotanĩra 300,000 kana bonathi ya 10,000 tũkĩrĩkĩrie kĩreka rĩrĩ nonsense ya ũkũrũ haha na mũhotani witũ wa ikĩreka rĩa mbere wena mbia ũngĩcinitũkia ũguo tarĩ ũguo ciana nĩirarĩkirie gũthiĩ thukuru nĩiracokire back to school rĩu kĩrĩa ũngĩtigĩrĩrwo kana kĩrĩa rĩngĩ ũngĩka na mbia ta ici no ũthiĩ kũrĩa kwa Username Investment arĩa maragwĩtĩra Serengeti Springs kũrĩa Lanet project ya handũ hakũrĩte mũno makĩria ndeka 20 kuma Naikuru town na ũteithia barabara ya rami ya Naikuru gũthiĩ Ol Kalou na nĩ kilomita 3 kuma kĩharo kĩa ndege kĩa Naikuru Serengeti Springs Lanet nĩ kũndũ gũthaka ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara wĩikarage city ya Naikuru wĩonagĩre na ũkenagĩre ũthaka wa Lanet na kwĩonera Lake Nakuru kwĩna maĩ na thitima perimeter fence estate gate na frasha thĩinĩ nĩ thondeke wega mũno makĩria thogora wa gũtumũra ploti ĩno nĩ mirioni 1,499 na no wiki 1,150 icio ingĩrĩhe kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kana okorwo kwenda mwaka mwaranĩrie ũrĩa ũkũrĩha na installment gũthiĩ gũciona nĩ Jumatano na Jumamothi gũtirĩ marĩhi ma transport buku tigiti na kana gĩtĩ nĩgetha ũgĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩrĩa magatwarwo Wednesday no na ũmũthĩ nĩ Wednesday ũmũthĩ nĩ gũkũrathio rĩu no ũthire Saturday oeko nĩ hĩndĩ ũrenda kwĩyandĩkithia aya marĩrie andĩka kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 2321 kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 2321 kana no kwenda gũthiĩ ũmũthĩ mahũrĩre thimũ ĩno na ihenya 0725 000 0725 000 ũkĩranĩria na Username Investment gwĩraga thiĩ kwĩonera nĩ kwega gũkĩra kwĩragwo tengera na Lanet wona ũrĩa kũhana ndũgathio ũramera ũguo harĩ ngwendaga kũmera kũu nĩ gwitũ nĩ njũĩ nĩ kũndũ kwega maithe ũguo kwanyu mũno cio nĩ hakuhĩ na gwitũ ĩri ndathiĩte na hau na nĩ kũndũ tũihĩ Lanet yarĩ werũ no rĩu gũkũrĩte mũno gũthakarĩte mũno na rĩera rĩa kũu nĩ rĩega mũno na ndĩhau ndonaga mũtitũ wĩ na hau no wa thirikari wĩtagwo wa Ndũndũri no wa Ndũndũri nĩ wa thirikari na tene kwarĩ mĩtĩ mĩnene mũno yetagwo mĩcinda gĩũka tene nĩ kwarĩ na kambuni yetagwo Posta
yatwaraga thimu na raini uguo na itinga cia thitima wakoraga itinga cia thitima mwena uyu na cia thimu mwena uyu miti yo ikirengwo nigetha andu matwarirwo matambirio thimu gwicoka ukihandwo miti ingi andu makirwo rimirai miti ino ithuĩ twarimeire muti ucio miti yo wamiona hena ndigino yakwa hau ngonaga kĩo gĩaku hau ũguo nĩ wĩra mwega nĩ kũndũ kwega mũno na rĩera nĩ namba anjare gũkĩrĩte rĩtwa andũ mathũkagĩria andũ a ndũndũri Rakwĩra atĩrĩrĩ andũ maimaga tene gũtiarĩ bara indũ igwakĩra bara nĩ thondeke tene gũtiarĩ bara oimaga ndũndũri na gambuti nĩ ũndũ wa mbura ũgĩkinya Naikuru kwĩna riũa ti kwenda kwao ndũndũri mũrĩega ndamire ndakorire nĩ tũrĩ bamĩrĩ na hau ndũndũri nĩ twathiaga kũrĩa mandathi kuo nĩ tũthiĩ rĩu twarie cia maina mandathi maigana kũrema na cũrũ gĩkũ tũthikana maitha thatũ kana thikana namba ithathatũ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ mũcirithania Maina na mũcirithania Esther Maina rĩ arambire gũikio mũgwĩ rĩa mbere nĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua rũciũ thaa 8 ekuo nĩ rũciũ nĩguo arathiĩ thaa 8 ndagĩka 15 nĩ agathiĩ kũheana ũira wa gũtũma abutwo wĩra ndĩ kaba kwaria ũrĩa kũrĩ Gachagua wĩra no rĩu rĩ Martha Koome aramerire atĩrĩrĩ tiga gũtinda mũkĩrũa kĩng'ang'a-inĩ okorwo wĩna ũira rĩ thiĩ ũtũrehere Gachagua arauga ndĩ naguo magana makwa merĩ nĩ manyitĩtwo rĩu araugire rũciũ thaa 8 na ndagĩka 15 nĩ agathiĩ igoti-inĩ gũtwara mateta make no rĩu ona gũtakinyĩte hau rĩ no akĩigua rĩu hena mũndũ ũngĩ ũrauga atĩ indo ciake nĩ ciendaga gũtahwo Keba Odiero akĩrwo atĩrĩrĩ okorwo ndũrenda gũtahwo rĩ na itwarĩ nĩ rĩama tũtingĩmenya nĩ tũkamenya okorwo nĩ egũtwara igoti-inĩ na nĩ makarehwo haha TV-inĩ nĩ wega macira mau magĩcirwo rĩ mũkamonania live nĩgetha mũkona nũ ũrarehe mateta mau na nũ ũrorio kĩũria rĩu mũthuri ũyũ nake akaiga atĩrĩrĩ atĩ indo ciake nĩ ciahingĩtwo ĩtagwo kũ-freeze nĩ arĩtwo ndũngĩruta mbia akaunti-inĩ ndũngĩhũra biacara na indo ciaku rĩu arathiĩ kuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ njanji rĩ nĩ atũmanĩte akiuga ingĩmũnengera mirioni 2.5 rĩ no anjehererie court order rĩu nake rĩu nĩ athiĩ kuonania ũira no makongĩrania ũira na rĩu ndeto ici nĩwona nĩ cianginyanĩrio aiga he mũrutwo watũmĩtwo ũngĩmenya atĩ kana nĩ gũkorwo wakonagwo rĩu agũgwetĩrĩre okĩte na kĩbandĩ kĩa mũcirithania ndiatetera mũndũ gwĩtwo Esther Maina correct no ici nĩ ndeto cianginyanĩria no ici nĩ cianginyanĩria atĩ atũmĩte student mũrutwo atĩ mũrutwo ũcio athiĩ anengerwo mirioni icio 2.5 nĩgetha atwarire Esther Maina hau he gũkorwo hena ũhoro tondũ rĩu ũcio njanji angĩthiĩ auge atĩrĩrĩ ndiatũmanĩte na mũrutwo ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ niĩ na ndiathiĩte ũhoro ũcio rĩu ndona nĩ ũkũritũha nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũcira ũcio ũkarehwo rĩ nĩ mũkawonania nĩgetha mone nũ ũraria ma na mũkamahe ta ndagĩka 30 ũcio no tũmahe ithaa rĩmwe ona Gachagua tũgakĩmũhe ndagĩka ta ithaa rĩmwe no rĩu haha deputy rĩ nĩgetha mũndũ wothe wĩna mateta atware mateta na mũndũ wothe wĩna cira okorwo hena kĩũria orio okorwo ndarĩ na kĩũria acokio wĩra ndeto ĩno rĩ nĩ kũrehe thĩna na ũhoro ũcio wanjirie kuma kiumia kĩa mbere kĩa Januari gaitũ gwĩciarĩra rĩ nĩko karambĩrĩria ndeto no ndũĩ ũhoro wa corruption wagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio tondũ ti ũhoro mwega na corruption ndĩrĩ judiciary ona judiciary nĩ kwĩna corruption na nĩ tũtũrĩte twarĩtie ndeto ĩyo twĩ nawe haha ya kuga atĩrĩrĩ we wĩtaga ngũkũmio niĩ ndĩtaga ngũkũmio corruption yagĩrĩirwo nĩ kũrũa nayo tondũ ĩhinyagĩrĩria mũingĩ na mũno makĩria matarĩ na hinya na ĩteithagia mũndũ ũrarĩa indo cia mũingĩ na tũkiuga haha atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ marĩa ũrona andũ magĩka maũndũ manene rĩ ti mbia ciao marahũthĩra nĩ mbia cia mũingĩ na hau nĩho thĩna ũkagĩra tondũ rĩu ũheagwo wĩra wa thirikari handũ ha gwĩciria ũrĩa ũgũtũmĩkĩra andũ ũkanja gwĩciria ũrĩa ũngĩhũnia na ndeto ĩno nĩ kwendetherio wega tondũ nĩ kũrĩ mĩario yaragio ndaigua atĩ yaragio atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ agĩkorwo no ũhote kũrĩha njanji rĩ ndũrabatara wakiri ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩhoto gĩtikaruta wĩra no ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene tũkoragwo naguo na iwe funzo ona wacirithania rĩu macira marĩa menamo marahutia ngukumio nĩ mahe
Kenyans kihoto. Exactly. Na nikio ndakwirire ni twagirwo ni kuga atiriri ungitwarwo igoti-ini wina cira wa corruption igoti riagirwo kuga atiriri cira no makothire na mieri 6 no ti mikarage miaka 2 miaka 3 andu magakua cira nduri wahathira jaji agatahurwo transfer igoti ni riagirwo kuheana mwerekera riuge atiriri cira wothe wa ngukumia uria tukareherwo wanjiriria January tukaheana ruling mweri wa 7 nigetha andu magakorwo mena utheri na kihoto gikoneka na kwiragwo muhoto na kihoto ndekaga atia ndacokaga ni tuturaga igoti-ini niki ndeto ni roro wega muno makiria na ona thirikari-ini ri ndeto ni ya nguma ni roro muno kuu ni kweheire kuu ni kweheire uraigua ngania ni aragurire nyumba hana ngania ni aragurire mukawa hana na president yake ali na dina thina nake kana uge office yake ni executive ni gutheru kwanza ndora meru nguru wake ri aingi muno ni matuikite andu mara na kiria na thiku na manyumba guku na Nairobi nyumba ndaigo marabatata marakuona kiria ni tukwenda kumenya kana tumenye kana hihi cirahithitwo India ndui no korwo ni mundu arimite tene akihitha India ni hinya haya no riu ri reke ngwire sometimes no wega riri ona andu mamuriku ecirithania nigetha mamenya atiriri ungirera ngari ri no ya gukunya ni ya gukunya correct tondu nio mareraga andu aya manaungumania makareka mbeca cia muingi cio makimenyaga tondu ni magayagairwo exactly na ndu thina ucio ukagira ha ugikorwo wina cira wa igoti-ini wa kuga ati ni ndirahotirwo githurano mundu ndirakuhotire ri agathie akariria jaji akaheo kiria akahe jaji kiria aramuhe hatikagia na uma koguo the moment jaji auga atiriri ni ndiriaga mbia cia mundu wa siasa hau niho athukagiria tondu mundu ucio wa siasa ni amenyaga atiriri uyu aheagwo ni ngumwariria no gutumana no iguire cira uria wari wa Tunoi augaga ati atwaragirwo ngari uguo na agatwaragirwo mbia uguo na bagi petrol station muhe mundu uri atiriri mundu athomagira kothi iriku jaji no ndagathomere wakiri nigetha ati muthoma wa wakiri ndukae guthomera wakiri nigetha guthi ugetongie thii nigetha uheane kihoto thina uria ungiroka na ni wagirwo ni kwariririo ri wi mwanake munini kana wi mwiritu munini ri ndwagirwo ni gutuo jaji tondu urareherwo cira wa milioni 100 na we nduri kindu muhuko wira wa jaji wendaga mundu muniaru na kakari ni karuni ni wanyita kana nduri kindu ri ona nduri urathi na uba igoti-ini wira wa jaji ri wendaga mundu wikarangite mundu wikindeire mundu utita wira wa wakiri agathukuma indo ciake na agathira thuti wa mbia no riu ungiandikwo wi mwanake wa miaka 30 kana 27 ri ucoke ureherwo macira ma migunda ri ni ukuigua mundu angenegera eka 10 ni agugwaturira kamugunda kanini na haha Karen ri exactly Jackson ungikatia riu na tukiandikana mawira mau twagirwo ni kurora kana mundu ni ekinyanire kana ni mukindiru na kana angereherwo macira ta mau ni agukorwo sober tondu kwiragwo you should be as sober as a judge na majaji maingi kwaria na Raila ni araugire matikorwo mariega I support you tungina kwanza tungiri kwanza tuiru tunini na tumwana tunini ri ni turorwo muno iyo ndeto ni rorwo na tuti na uru na inywe no mugukeheo wira kuu wira ni muingi guku kwa bururi wa Kenya housing levy public participation ni rambiriirie radio muthi kwanja muthi ndiragikorwo thie public participation is no waregire kwambia muthi na turero horo ingi various department committees kuria bunge ya bururi ni gukorwo conduct public hearings icio hindi ya majaji maria matatu maikirie cira ucio njari na makiuga levy iyo ni unconstitutional ndagirwo ni kurihio ri maugire atiriri mahitia mamwe maria monekire ni ati thirikari ndiathire kwaria na muingi horo wa levy iyo na ririkana hindi ya maragia horo wa mbia ici cietagwo finance act kana baitha tuhara rugongo finance act ni gwatwikire atiriri andu ni marega igoti riu hindi iyo retagwo levy thirikari kwa mwarega levy tukumitua igoti wanyita hau niho cira ucio wambiriirie na ni ugatuo mweri 26 mweri 26
koguo muthenya ucio ukathie uthikiririe mweri 20 na 6 niguo cira ucio gatuo acirithania mekirirwo heho ri koguo muthenya ucio gaikia ritho one uria gugathie ni ndakwira no yakiria yarutwo ati ni hathie gwikara thi na kiria na twauga atiriri tuga karatathi ka namba 5 ni tumaho tutithiete tukwarite horo wa namba 7 karatathi ka namba 5 ri nake president ni arakiaririe tirero nera softened his hard stance the no horo ye judiciary na ruga atiriri ni sawa mundu gwitwo Kome ni tugukiaraniria na no agithii na mbere kuga atiriri no nginya turute andu acio corrupt kou ogo no wega no ndikane atiriri karatathi ka namba 5 uririkane wabici ya Kome ri nä rä thimå ndune na thimå ä yo hatirä må ndå å ngä å hå raga no president matigagä gå gå tinda magä twä ra atä nä makaria magä gå nä kå hå thä ra thimå ä yo na no ririkane Willy Mutunga akiuga atä rä rä hä ndä ä rä chief justice hä ndä ya Kibaki augire thimå ä no niä kuma rä rä a ndaingä rire wabici na nginya rä rä a ndaimire ndä rä yahå rwo Kibaki no anyita rä u rä matiagä rwo kwä ra må ingä atä nä tå kwaria må ndå agä rwo athiä wabici yake ahå rä re å rä a å ngä harä a hena thä na methe kä honia na yuko kwikira na kanerengwo agiko tha ici no mararwana kwina thimu ri kwende tinio ndio thia thuru okay ni maranirie nigetha matwehererie minyonyo ino mbere ya andu no maririkane atiriri o ruhonge rwa thirikari nyeru yathite rwagä ndå kwä yatha aya thank you muno makiria ndĩrenda tũthiĩ rĩu haha nĩ tondũ ainyu mũrathiaga kũrĩa mwena wa Tanzania maũndũ nĩ makiagĩra kidogo karatathi ka namba 1 harĩa rũgongo no mbere nene ngũririkanie ndĩ na mbeca 300,000 tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ ndagĩka ta 10 ũguo na 4 ciũkĩte nĩ gũkorwo ũgĩkiinũka na kĩmanjĩka gĩaku kĩa 300,000 1,100 kana bonus ya 10,000 ũkorwo ũtũmĩirwo njĩra rĩ hũthũ mũno makĩria kũhĩtũkĩra paybill ya 137171 account nĩ mwandĩke ndemwa K 99 ukorwo ukihotanira 300,000 kana 1,100 kana 10,000 utumirwo paybill 137171 account name arikande mwake 99 nigetha ukorwo ugikiyandikithia uhotani-ini wa 300,000 kana 10,000 turana kwa sato tuhurirwo mbica cia ma president me haha ni matandatu maya wa mbere no wa guku turakuruhana nao ari turakuruhana magatwira mutajua hamjui abo ate munacheza na mama suruhu agoka agatuhurira agauga riu gutiri ndege kuingira guku hena mundu gwitwo turarehe president wa kuria Rwanda Paul Kagame he turamuikitie kiugo turaugite ni mukoromeni ate athanaga na githuri na hirio ni minister wa thirikari ya Ruto haya hena mundu ugwitwo Sekedi ni wakuria DRC marari na githurano ta wiki igiri thiru na tutirari mwena wake twi thirikari haya no urahotire ana andu aria mamubinga hindi marekete press conference guku Nairobi no horo cio kirehe thina muno tondu ciari maramari no githie the other way ciari maramari ciokite ha Nairobi na cikiaria horo cio wa githurano Sheki wa Somalia ucio nake turorania riri ni matutwarite igoti-ini tondu mendaga mai ma Kenya ina makaiga atiriri muhaka ni uthondekwo ni ugarurwo handu ha guthie straight uria wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rĩ ũke wĩinamĩte ũkĩte Kenya hau rĩendaga gũtũhinyĩrĩria hau nake ndakũrĩa citũ atĩa na hena mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩ Museveni maũndũ make mahana atĩa kũrĩa marathire igoti-inĩ nĩ matũthitangire tondũ maraigire atĩrĩrĩ nĩ mendaga no cira ũcio wao ndĩraiguire wĩna kĩũria tondũ marathire igoti-inĩ rĩa East African Court of Justice kuga atĩrĩrĩ mũberethi ũyũ Kenya yakire rĩ Kenya yakire nĩ tũheo rũtha tũgeragia maguta maitũ hoĩ tũkerehera maguta na cira ũcio nĩ mũritũ harĩ Museveni tondũ angĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kũgũra maguta mabũrũri ma mũrĩmo rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyethera njĩra ya gũtwara maguta mau kwanyu na rĩu no ũgerie Kenya no ũgerie Tanzania no rĩu araiga atĩrĩrĩ na noguo gũthiaga bũrũri wa Uganda tondũ nĩ mũnini economy gũkĩra Kenya rĩ mangĩthiĩ kũrĩa maguta mendagio rĩ meragwo atĩrĩrĩ tũtingĩhota kũmwenderia tondũ maguta marĩa mũragũra nĩ manini nĩ ta gũthiĩ wholesale kuga nengera gĩkombe kĩmwe wĩragwo thiĩ kwĩ nduka thiĩ kwĩ mwendia wa nduka
akwenderia ikombe nĩ tũramwendeirie ikombe ira ũguo nĩguo Uganda ĩragwo yathi kũgũra maguta rĩu ĩragwo atĩrĩrĩ no mũhaka ũgũre maguta kuma Kenya tondũ Kenya magũraga na meri iria nene we ũroka na gatarũ hau nĩho thĩna rĩu arauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda gũka na maguta makwa na gatarũ na ndikagirio kũmageria mũberethi ũyũ Kenya yakire na mbia cia mũingĩ moke nginya Eldoret tũmakue kuma Eldoret na rori rĩu hau nĩho thĩna ũrokera rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ no nĩ tũkũmenya thutha makĩria tondũ ona no ĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ Nation na cingĩ tareke nyambe ndũge hanini thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation nĩyo njegega Nation thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation reke nyambe thiĩ karatathi ka mbere tũrerwo ũhoro wĩgiĩ mathĩna maitũ na mabũrũri marĩa tũriganĩtie na majirani no ũkuruhana na no gũkuruhana gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩroka na ũndũ ũrĩa wa ica ikuhĩ mũno rĩ nĩkĩ tũroranĩtie na Tanzania nĩ tũramagĩrĩtie ndege ciao cia mĩrigo gũka Kenya na no Tanzania na Uganda rĩ nĩo our biggest trading partner macoka makaimwo thutha nĩ Britain rĩu ũngĩmera atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũrĩrĩaga indo citũ kwanyu no inyuĩ mũtingĩrehe indo cianyu gwitũ na magakiuga na inyuĩ mũtigagĩcoke gũka no rĩu ũhoro ũcio nĩ ũrarĩrĩirio nĩ foreign minister Mudavadi na araria na mũrunawe wa Tanzania na maranira ndeto icio muthenya wa ira maruga ukai Kenya tutirĩ na thĩna na akora matinaria kuma mweri 22 tũngĩrathiaga Tanzania na mbathi no niki kirathiĩ na mbere tondũ hena kaũndũ gatarathiĩ Congo, Rwanda, Uganda, Sudani ona Sudani no twĩraga gũikania kĩrĩa tondũ rĩu na Sudani rĩ mũndũ ũrĩa mararũa na ũrĩa wĩikarire gaturwa rĩ na nĩ ararĩ gũkũ na aratugwo State House na nginya arekeirwo bendera cia bũrũri ũcio ũrarũa ĩni no ndarĩ thirikari-inĩ no athiĩte mabũrũri maingĩ no na nĩ endaga gwĩka press conference Kenya yakanjirwo ndagĩka ya mũico tondũ Sudan yaugire atĩrĩrĩ mũmenye mweka press conference ĩyo nĩ mwatũtua ũthũ rĩu hau nĩho ũhoro ũcio wareheire thĩna no he kĩndũ gĩtagwo foreign policy itũ ya Kenya ĩna thĩna tondũ gũtingĩtuĩka nĩ mũrarũa na andũ aya othe na tene mũtirarũaga nao ũrekuo ndakũria atĩrĩrĩ Ruto nĩ egũtiga East Africa ĩnyitanĩte East Africa ĩna hinya ndũngiuga atĩ mũndũ ũrĩa kũnina bũrũri kana kũnina no agĩkũnina bũrũri no ta rĩu rĩ tũngĩgirio gũthiĩ Uganda korwo tuge matinari sofu rĩ no uge ngwatanĩro no yatigwo ĩnyitanĩte wega ngwatanĩro ĩrĩ oho nĩ no gũtiaga ona gwĩkorwo hikanĩtie rĩ mũtigaga kũruhana na mũndũ ũrĩa mũikaranagia nake no the issue is kũngĩgĩa na thĩna rĩ nĩ mũrahota kwaria no rĩu rĩ gũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ we nĩ ũrakorobia andũ arĩa angĩ othe ndĩratara atumia aya ndũngĩrũa na atumia atandatũ ũronaga okorwo ndwĩna gathĩna hau nĩho tũraiga foreign policy itũ ĩna thĩna na nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo wega no okorwo nĩ Mudavadi aikare thĩ auge atĩrĩrĩ nĩ tũkoretwo twĩna na etĩkĩre hena mahĩtia na ige kuma ũmũthĩ rĩ nĩ tũgũthondeka tũrĩruta wĩra na thirikari ĩrĩa ĩho noguo watho wa kĩmabũrũri ugĩte no ndũngiuga rĩu Congo ithuĩ twĩ mwena ũyũ Sudan ithuĩ twĩ mwena ũyũ ndũngiuga ũguo na president no nginya agĩkĩmenyerere rĩrĩ onake gũkĩnyita kĩrĩa mbarua mĩitũ tiguo ndakiuga ndũngĩtũra atĩ ndũkũrutana na thirikari wenda kũruta na imaramari ndũngiuga ũguo gabagĩte president ũkorwo no mũgeka ũterega kwarwo State House marie abearĩrwo thĩna ũrĩa ũngĩũka nĩ atĩrĩrĩ mũndũ kĩũmbe rĩ angĩkorwo ena biacara arenda kũhũra bũrũri fulani rĩ rĩmwe nĩ ariganagĩrwo atĩ we nĩwe mũnene wa bũrũri rĩu akiuga atĩrĩrĩ haha rĩ biacara yakwa nĩyo ngwamba kũmĩkĩra mbere ũgakora rĩu maũndũ maingĩ nĩ mahĩngĩcanire mũndũ agĩkinyĩra biacara tũgera kũmenya president rĩ okorwo na interest rĩ kana mũndũ wĩ thirikari-inĩ rĩ mũnene rĩ agora na mũndũ wĩna interest nene mũno na mabũrũri maya nĩ ambe aige Kenya mbere ũguo nĩguo tũraiga na foreign policy itũ ĩthondekwo nĩgetha mũndũ wothe ona agĩũka Kenya nĩ aramenya ũyũ nĩguo mũrũgamo wa Kenya no ti kuga twakinya haha tũgacenjia twakinya harĩa twĩ mwena ũyũ ũngĩ tũkorwo twĩ consistent ndamaka nĩ tondũ rĩrĩ tondũ no ndathitũka ti mathaa nĩ mathira
Ngora hindi na nage na mwago mahinda mathia kumahanjukite. Maiki ya kiria. Riu ri ukumera atia na mwaka? Ndacoka. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩtwaranaga hamwe. Na ndakena mũno Maina nĩ ũkũnyita ũgeni. Na mbura no ĩraira. No menye mbirũ itũ ya irio iria tũgũraga mabũrũri ma nanja ĩ igũrũ gũkĩra macini iria tũgũraga. Njokere? Tũrahũthĩra mbeca nyingĩ kũgũra irio kuma nanja gũkĩra indo cingĩtũteithia gũthondeka mawĩra. Na twĩna mbura. Andũ nĩ marĩme tunyihanyihie mbirũ ya indo iria tũragũra kuma nanja. No menye hau harĩ ũtanauga rĩ, na mũmenye indo tũragũra indo cia nanja tũrĩa nĩme tũingĩ thirikari-inĩ tũrenda gwĩtongia. Exactly. Tũtige ya kũmahe kanya ga gwĩtongia na mbeca citũ. Na thirikari ĩgĩe na mũtaratara wa kuga andũ marĩma rĩ, okorwo nĩ itũngũrũ arĩma bei-inĩ ĩno, okorwo nĩ mbembe arĩma bei-inĩ ĩno, nĩgetha mũndũ akĩhanda ena ũtheri atĩ nĩ agathũkũma. Mũtaratara ũrĩa ndaigua menaguo mwerũ rĩ nĩ wa 5%. Tondũ public participation ũgatwarĩrĩria. Aya, thengio. Nĩ mwĩhoko. Nĩ mũno makĩria ndacokia ngatho mũno. Asante. Tũkuonana kiumia gĩũkĩte gwa tha cia Mwathani. Oya, thank you. Nĩ tondũ wa mahinda hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngairwa. Ndiarĩtietagĩrĩra mũthamaki nĩgetha Noni oke thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ egũka ambia kũnengereria mbeca ciringi 300 kana 100 na kũrĩ andũ marathiĩ na mbere na gũtũmĩrwo 10,000 na nĩ thĩinĩ wa njĩra hũthũ mũno makĩria 137171 account name mwandĩke Ndemwakei 29 nĩgetha wĩhotane itha 300 kana bona thio ndoiga ya 10,000 nĩ gwĩtũkĩra paybill ya 137171 account name mwandĩke Ndemwakei ikira 99 na nigetha ukorwo kihotanira kimanjika kia mbeca onawe korwo ukiona muturire ugicenjia twambe tukirie nigetha tugicokereria tuke thiini wa kayo karuri tukumurika maundu matiganite maria mathite na mbere kuyuhia ciande tugathie kuraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka